igana rimwe. Pay bill rege ni 4048249. With your account name jaza besha ni shiringi igana rimwe. Waicoka ugakiga thimu yaku hakuhi wakigeria rimwe ukageria meri nigetha ukorwo ugikihotanira kimanjika giaku kia besha shiringi 60,000 na shiringi 1,100 na igũkorwo ngikinengereria muhotani witu besha tugithie na mbere guku thiini wa Kameme TV. Ririkana iko ni hindi wakinyitanira na ithuĩ kwira karibu sana na tugithie na mbere na kwaraniria nawe guku thiini wa Kameme TV. No waranirie na ithuĩ thiini wa ngenda citu cio kinyaniria Kameme TV Kenya kunu Facebook, Twitter, Kameme TV Kenya, ndumiriri nguhi ni 211829 na nie Nonsizi wa ngethe no nyone kuria @Nonsizi Agnes tugithie na mbere. Agakumenyithia ati Edinburgh College of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies ne thukuru wa kiriu uria wi mwena wa Murang'a Town wi kundu kwega kuhoreru gwa guthomera. Mena library na lab ni cia kiriu na hostel cikiri okuo. Mena intake iria irathie na mbere na ni thiini wa kothi itiganite cia diploma na cia certificate na nicio clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science, catering and accommodation, hospitality management, tourism, travel and business studies, journalism and media studies, business management, human resource management, electrical installation, hairdressing and beauty kana cosmetology, fashion and interior design, animal health and crop production, aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Nigetha wike diploma in health sciences urabatara grade ya C plain. Nigetha wike kothi ici ingĩ urabatara grade ya C minus, na nigetha wike certificate courses urabatara D plain, na cio artisan courses ni D gucoka na thi. Fithi ni huthu muno makiria na no rihage o kahora. Intake ni irathi na mbere na no macerere kuria mwena wa Murang'a mangethanire na Murang'a University na umahurire thimu kugerera 0711607607. Thimu rege ni 0711607607 na wenda kumacerera ni kuria mwena wa Murang'a mangethanire na Murang'a University Edinburgh College breaking barriers. So githie na mbere akumenyithia Jinland Housing Development Company ni maragwitira buroti cia kirima mbogo iria magoithetie thogora. Riu buroti cia 50 by 100 ni kwambiriria shiringi 150 na 200. Mwena wa Gikumari hakuhi na Kamakis ni kwambiriria shiringi 190 na 220. Rimuru Mutarakwa ni shiringi 450. Buroti ci ciothe cikundu kwina mai kwina thitima na farani njega. Jinland manyitanire na Equity magothondekera mubango wa kurihaga kuma shiringi 8,000 na balance ukarihana gataga ka mwaka na miaka 3 nginya na ni deal njega muno makiria. Ungenda kwaraniria na muthenya wa umuthi mahurire thimu kugerera 0742819000 kana 0724252828 kana 0800720819. wafici ciao ciekuria mwena wa Thika Victory Plaza na bao rege gakuririkania ni 0742819000 kana 0724252828 kana 0800720819. na ofisi ciao ikiri mwena wa Githuragia 44 iguru wa Lexo Petrol Station Millennium Building. Jinland Housing Development Company where plots are affordable. Na ikora ureyuria atiriri nguruta kuki manjika gia kuigirira mbeca ici nigetha ndikigwatire mugunda. Ndukaigwe wina thina njira ni nyingi muno na ukorwo we ni wo ukihotanira shiringi 60,000 kana shiringi 100,000 na ni njira huthu muno makiria waingira kuria thiini wa M-Pesa yaku uguthii haria he pay bill ugagikira pay bill number na niyo 4048249 4048249 with your account name ugagikira jaza with your besha ugekira shiringi 100 ukageria rimwe ukageria meri ukageria matatu na ugageikara mutambo-ini wa Kameme TV na gakuririkania ringi pay bill ni 4048249 4048249 account name ni jaza besha ni shiringi 100 na gakimenyithia ati twina muhotani witu wa shiringi 60 andi nake thiini wa mutambo witu wa Kameme TV na niwe Margaret Kanyuge tukiaraniria nake. Margaret, uhoro waku? Timoru. We mwena uriku Margaret? Thiku citagwo. We mwena uriku? Ndi mwena wa Murang'a. Murang'a ha? Kundu gwetagwo Koibe. Koibe? Niki wikaga kuu Margaret? Ni thomithagia ciana. Ciana cia primary kana cia nathari kana cia secondary? Primary. Cia primary. Kuguo ni mwahingura cukuru? Twahingurire ira. Haya. Ngai ni ugukoretwo uthaka jaza rucini rumuthi? Na tutaririe na ihenya wikire atia? Tuma kuri pay bill 4290. Ni kuririkana 42? Yaria kuririkana? 42. 92. Kaine kuririkana ici. Wekira mbeca cigana? Ndekira igana.
gikare thiini wa mutambo nĩgetha tũkorwo tũgĩkũmenyithia kana nĩ ũhotanĩra mbeca ciaku ndũnakĩhotanĩra mbeca ciaku tondũ paybill nĩ wakĩamba kũhĩtania o hanini paybill rĩ wahĩtania o hanini koguo tũtigũkũnengereria kĩmanjĩka gĩaku kĩa mbeca thaka rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩkũnengereria mbeca ciaku Kai ndakĩhota ũcoke kũnengereria tũtarĩrie paybill rĩngĩ haya thank you muno Margaret haya nĩ ngatho mũno we mwĩroreri wa Kameme TV na tũgĩkũhũrĩra thimũ ũgagĩtũtarĩria paybill ĩrĩa tũragĩkwĩra thaa ici nĩgetha tũkorwo tũgĩkũnengereria mbeca ciaku iria we wakĩhotanĩra no nginya ũgagĩkorwo ũkĩmenya ciĩgiĩ paybill na ngakĩona nĩ tũgĩthiĩte na mbere o wega na tũgĩkĩarĩrĩria cia mbeca rĩ no ũkorwo hihi ũkoragwo wĩ mũrĩmi mũnini we wĩna biacara yaku ũkorwo wĩna biacara yaguo kana wĩna biacara o iria ingĩ ndũkoretwo ndũrĩ na ũhoti ũguo mũno wa kĩmbeca na no wende gũkĩoya ngombo na mũthenya wa ũmũthĩ tũrakĩarĩrĩria ciĩgiĩ ngombo na we wĩ mũrĩmi mũnini ũgĩkota kuoya ngombo atia na wĩna kĩrĩa wĩna kĩo hihi tũkiuge wĩna asset yaku na wĩna kĩndũ wĩna kĩo ũngĩhota gũkĩnengerana nĩgetha ũkĩnengerwo ngombo na ngakĩona mũgeni witũ nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio citũ na nĩwe Peter Macharia Kamau ũrĩa nĩwe CEO wa Jijenge Credit Limited. Peter, karibu sana. Asante sana. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Kũu uma kũhana atĩa? Toheo. No heho ndona nginya wewe rĩu na gabura na kangi wongereire. Heho nĩ ĩkoretwo ĩgĩkĩmata. Nĩtũgane gĩthiĩ na mbere bũgeithie mwĩroreri thĩinĩ wa kamera ya mbere. Mũrega erorire ya Kameme TV. Nĩ mũkĩrire Rikiratha. Na Peter tũtanagĩthiĩ na mbere hihi ona mũndũ rakĩrigwo thabarĩ yaku ĩkoretwo ĩhana atĩa nĩgetha ũgĩtuĩke nĩ wakinya handũ ha ũkĩnengagĩrĩria gũkombagĩra andũ mbeca rĩ thabarĩ yaku thĩinĩ wa na mbeca ĩkoretwo ĩhana atĩa? Thank you muno. Thabarĩ yakwa ya gũkombithania mbeca yambĩrĩirie 1990. Nĩ ndandĩkirwo nĩ bengi na ngĩandĩkwo ndĩ cashier na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa kĩo gĩakwa ndathire ũguo haicĩte ngathĩ ngĩtuĩka supervisor ngĩtuĩka section head ngĩthiĩ ũguo ngĩtuĩka assistant manager regional manager ũguo nginya ngĩtuĩka mũrũgamĩrĩri wa division na nĩ njoketie ngatho mũno tondũ nĩ ndathũkũmire bengi mĩaka ĩtanyihirie 25. Nĩ mĩaka mĩingĩ. No hĩndĩ ĩyo ndakombithanagia cia mũingĩ iria cia andũ mararehe makarehe savings na ithuĩ mwena ũyũ mũkakombithania koguo nĩ kũnjorithia twonjorithagia mbeca cia andũ tũgathũkũma na nĩguo bengi ciothe ciĩkaga. Na koguo kuma 1980 nĩ mĩaka 32 years 31 na ũgĩgĩcoka waima bengi mwaka wa 2014 kũrĩa ndandĩkĩtwo gũkĩrehwo kĩndũ gĩtagwo voluntary early retirement program. Mũndũ ũrenda kũritaya mbere. Mũndũ ũrenda kũritaya mbere voluntarily na magĩkĩheanaga package. Ningĩ ngĩkiuga nĩ ndĩrenda kwĩhoa na ngĩkĩheaga package kau no makĩamba makĩngĩria nda apply rĩa mbere ngĩrwo aca we ũrĩ o mũnini wĩ mwĩthĩ ikaikara ngĩ apply rĩngĩ ngĩthiĩ kwĩ mũnene ngĩmwĩra niĩ in my mind nĩ decidete kumĩra na ingĩaga kumĩra thaa ici tene rĩ in future nĩ ngarũmwo nĩ kumĩra nĩ kaba nyume thaa ici ingĩthirie nyambĩrĩrie biacara ĩthũke rĩ na nĩ ũndũ wa record yakwa njega na inyuĩ rĩ nĩ mũrona ũrĩa I've been meeting my targets and performance targets nĩ mũkũnjĩtĩkĩria kĩ njoke but Ngai arĩ nani biacara ĩrĩa ndambĩrĩirie rĩ nĩyo ĩno Jijenge Credit tondũ ndamĩambĩrĩirie 2014 January mwaka ũyũ ĩnana tũthũkũmĩte rĩ nĩ tũcokagia ngatho mũno kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũhoti ũrĩa atũhete wa kũhota gwĩka kũngũrwo na gũkinya harĩa tũkinyĩte. Haya waiga kũrĩa bengi muoyaga mbeca cia mũingĩ mũkonjorithia no ndĩrona Jijenge ĩna tofauti hanini ta tũtarĩrie nĩkĩ gĩatũmire tondũ ũrona kũrĩa nĩ woyaga cia mũingĩ ũkonjorithia na rĩu wauma we wa decide gũthiĩ na ruti tofauti. Tofauti rĩu ya bengi oratha ingiuga atĩrĩrĩ harĩa Jijenge rĩrĩ nĩ harĩa kĩambĩrĩria ha financial institution ciothe ũbatiĩ kwambĩrĩria a non deposit taking tondũ ta rĩu ona ũngĩrora Equity yambĩrĩria a building society na
ona oika ikara stage yore stage ya kerere ni deposit taking na modo tora million igana rimo central bank nether heo license yo ona oika ikara stage ya kerere ukenda utuka fegiri modo areha license ya billion imwe ukare ya central bank na ukaheo license ya fegi kugo wena kiroto gya ukana kura uthie ginya deposit taking na ginya iyo niyo vision iyo niyo vision okay na wega non deposit taking kugo we ndukoragwo ukioya besha kuma hari mwingi no mundu angienda gukomba kana ndoni ni muna services nyingi irio hi ugitutariria mukoragwo muge service andu na ngombo andu ariku ithu tuthia tugakomba besha fegi mafegi ma the local banks tugakombera mwingi ko basically no tuge tari agents na andu aria tukombithagia besha muno ni andu a biashara ona ngirora tagline tuyugite atiriri yugite empowering your business guteithiriria mundu wa biashara kana murimi mundu wothe uronjorithia biashara ida ni murimi kana ni mujua kali ine hoya ajeri no tuteithagia kingi na besha na toirera inio tondu riria ndari fegiri ndari munene wa business banking business banking ndirari na ndo biashara na riu maundu maingi ni ndathomire muno riria ndarugamire tondu gwiciria gutiri tauni Kenya itari ndathokoma itari ndatuika manager kana itari ndathi ku de mundu wa fegi kuma Mombasa Githumo Isiolo ine I've worked as a bank manager koguo githomo kiu ni kiandeithiririe muno kwara-ini ya ndo biashara na riu Jijenge 90% ya customers itu ni ndo biashara iyo 10% ikoragwo ya ndo aria mandikitwo mawira-ini tondu tukiheanaga nginya check off no muno maroni maitu ni ma biashara na kaingi tuona discourage kuoya maroni tondu kaingi ni roni wakioya no nginya urihe gutire mbeca cia free tukiaritie uria tukoragwo na culture ya saidia na kaingi woya roni ni hari na interest hingi ni koragwo ihana ate ni kuri na benefit yani ngioka joe gombo na hena interest hana ate taro ngioka mundu angioka apply roni Jijenge kana ona aria ma apply roni Jijenge utire mundu turehagia interest ikirete 5% na era maanisha atire tugikoe milioni imwe uthio ugura waru kana nyanya kana itunguru na kuri Isiolo na ku mwena ucio wa Soboiga kana wa coconut kana ona matunda hari mweri ubati gucokia milioni iyo na ciringi 50 iguru kuguo ni irio gucokia nacio iguru ikoragwo itikiritie 5%. Okay na tondu riu kaingi andu matikoragwo na besha kuguo woya niki woyaga gikurugamirira riu nigetha nie ndita nonsense wa ngetheri nigetha ngahakikisha ati ni ndariha ingikanaga niki woyaga kira toya ni twitagia kindu gitao security tondu tutietagia guarantor tutiendaga mundu athio arata kana kirehe andu angi mamwire okay aturia no me uturugamira mwara raini na andu a family tutika maundu mo twatigire digital marakobithania mbeca thimu-ini ni omoyaga contacts yaku wewe twenda woka wewe wiki igire ka wabici gaku muci ugabanga maundu maku kana gatuka-ini gaku ugoka urugamite kuya itha ina macini okorwo wi murimi wana ku matura-ini wina itinga kana macini ino ya gutugutanyiki kana combine harvester aria makire na hinya kana kindu kiu uhotete gukorwo na kio ukaigirira watwira nie ndenda gukomba mbeca na ndikeo mbeca cigana kuguo utaru ngiuka ngura ndina tuge ni itinga ndinario ni magana guku Kajiado ni ugutuma mundu ugukorwo akirora itinga riri ni ria mbeca cigana nigetha umenye ukuhe ngombo ya mbeca cigana taru rigiro rionekana ni mbeca cigana ri tugukuhe ngombo ya tuge 70 to 80% ya thogora ucio o tuge riu tuge hatukiuge itinganiria 200 koguo no muhe ngombo ya 150. Okay okay koguo na hihi ona mundu ngi urarigwo biashara ngi ni mugwata biashara nini na
micro kana ihau ici hau gatagati-ini nĩ mbia cigana mũngĩhe nyingĩ mũno makĩria gĩthimi kĩa mbia nyingĩ mũno makĩria mbeca iria tũheanaga ikoragwo ci between ci gatagatĩ wa 50 na mirioni 10 na icio nĩ ũngĩkĩria rĩu hau mirioni 10 tũkoyaga tũgagũtwara rĩu bengi citũ tũkera manager ũyũ nĩ customer witũ no nĩ arenda gũkomba mbeca iria citũkĩrĩte rĩu Renio rĩu nĩ yanyu icio nĩ outgrow microfinance Nake kebenegerie muhotani witũ mbeca na tũgicoka nĩ ũgũkorwo ũgĩtũtarĩria kana nĩ mwandĩkanagĩra ngirimiti hihi na arĩa marakĩoya mbeca andũ a biacara na ndĩragĩthiĩ na mbere na gũkũririkania ũmũthĩ tũrakĩaria ciĩgiĩ ngombo na we wĩ mũrĩmi mũnini kana no ũkorwo ũkĩrĩ na hihi wĩna karagita gaku kana wĩna mbĩrĩ yaku ũkoragwo kũrĩa Gĩkomba kana ũkoragwo kũndũ kũngĩ na no wende gũkorwo ũkĩongerera kana ũkĩandandũra biacara yaku no ũhote gũkorwo ũkĩheo ngombo tũgĩthiĩte na mbere na gũkũ gwa Kameme TV gakũririkania no ũhote kwĩhotanĩra mbeca na nĩ kĩmanjĩka gĩa ciringi 30 kana ciringi 100 na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria wathiĩ kũrĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku gũthiĩ harĩa he pay bill wĩkĩre 4048249 account name wĩkĩre Jaza ciringi wĩkĩre ciringi 100 na gakũririkania rĩngĩ pay bill nĩ 4048249 na gakĩmenyithio tũkĩrĩ na mũhotani witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩwe Helen Waithira Nyarari na tukiri nake mutambo-ini Helen uhoro waku Hello Helen Yes Good morning uhoro waku Mwega biũ Wĩ mwena ũrĩkũ Helen witũ Murang'a ha Kĩbutha Haya Kĩbutha nĩkĩ wĩkaga Helen ngoragwo gatuka-inĩ handũ Okay nĩ kwendia wendagia Nĩ wathaka Jaza rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngũthakĩte ta ndarĩria Helen wĩkire atĩa Thire kwa M-Pesa ndathi business number ndekĩra pay bill ndekĩra 404 8249 account ndekĩra Jaza ndekĩra 100 Okay na Helen ndakenda gũkũmenyithia atĩ ndĩrakwenda gũkũnengeria ciringi ngiri ciaku 60 mbeca baribari Jesus Christ nĩ ciaku Helen How? Yes ũgwĩka atĩa na mbeca icio Helen Oi Jesus akumio Jesu ũgwĩka atĩa na mbeca icio Oi nĩngwĩbanga nĩ ũgwĩbanga na wongerere gatuka nĩguo haya gĩkenere mbeca ciaku Helen na ũkorwo na mũthenya mwega no gĩthiĩ na mbere na gũthaka Jaza Asante sana nĩ mwĩroreri wa Kameme TV tũgĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV na ririkana nawe no tuke wa ũkĩhotanĩra na ikũrĩra thimũ ũgagĩkorwo ũkĩnyita pay bill nĩgetha gatuĩka wa kũnengereria mbeca ciaku tũgĩthiĩ na mbere kwarĩrĩria ciĩgiĩ mbeca niwe hena agreement kana hena contract mũkwandĩkanĩra na nĩ rĩu ndoka nĩ ndinonsizi nĩ ndoka wona iragitarĩ gĩakwa nĩ ndenda ũnengere mbeca nĩ tũkwandĩkanĩra no nginya twandĩkanĩre agreement na rĩu security iria tũtũmagĩra rĩ nĩ logbook na nĩcio cikoragwo na ngari na itinga na nginya container nĩ logbook kana title deed rĩu ya mũgũnda kana ya plot kana rĩu arĩa tũheaga rĩu ciĩtagwo import duty finance acio ona acio matũmagĩra logbook import ni marutaga mĩrigo mabũrũri ma nanja one kana ona ngari arĩa mara import ngari kuma Japan kana Australia kana South Africa kana mũndũ othe na mũrigo ũkakĩrehe okorwo nĩ mbĩro ya mĩtumba kana indo ingĩ electronics ona acio nĩ tũmateithagia andũ angĩ tũheaga mbeca na matirĩ na kĩrĩa na security nĩ andũ arĩa mena marenda bid bonds icio tũtiĩtagia security icio cia gũtenda gwa counties gwa thirikari kana macukuru okorwo nĩ ũrenda tuge gũsupply tarĩu cukuru iracokwo nĩ niĩ nyitĩte tenda ya gũsupply uniform wa Gunyu primary kana mbe oho ũguo ngũka na kĩ ngũka na ũka tu na marũa mau ma cukuru tũgakũhe rĩu bid bond koguo mbeca iria mũneaga nĩ tuge ndĩrabatarwo tuge mirioni 1 rĩ mũkũnengera icio mirioni 1 kana mũkũnengera o ta ũrĩa ugire 70% bid bond ndĩheanagwo mbeca gĩ cash nĩ marũa mandĩkagwo arĩa rĩu tũngĩteithia na mbeca nĩ andũ aya maraheo invoice mũndũ araheo invoice ya gũsupply acio rĩu no tũmateithĩrĩrio nao koguo kũnyandĩkĩra marũa ndware kũrĩ institution ndũguo ĩkorwo nĩ cukuru ngũgĩtwara cukuru ĩkorwo nĩ thirikari ngũgĩtwara gwĩ
accountant wa thirikari. Okay, na nigetha tuge riu ndi mu biashara ri nigetha unengerwo mbeca ciakwa cioyaga ihinda rigana atia ni nguikara mugithurima kana process yoyaga ihinda rigana atia? Process it is the shortest. Toyanaga mbeca na ungioka na logbook ukoheo mbeca thutha wa ithaa rimwe. Wega ithaa rimwe? Ungingira wabici gwitu thaa igiri. Thaa ithatu ni gukora umite na na kuriha na kuo no kahinda kau gakuhi kana na kuo ri tukuhe guku depend urenda no wenda kuriha na mweri kana na wiki igiri kana na mwaka mugima ni wene ugucagura oni nie ngucagura uria ngwenda kuriha kare urenda kuriha nako nigetha riu ndagicagura tutinangie tugayanie ngurihaga cigana o mweri na ni gukiringana pia na mbeca iria ndakioya ni gukurigana na mbeca tondu ni ukoretwo wi bengi kwa ihinda wigani miaka 25 na thaa ici urangika wina kambuni yaku ni kuri baita cia kuoya ngombo kondu kaingi ni twitigagira ngombo na ni tugukiaritie uhoro na ni ugucoka ugicokerio kiuria giki andu ni madefaultaga kuriha kana ni marega kuriha niguo ni kuri baita ya kuoya ngombo ici especially mundu wina biashara muno ni kuri baita nene muno tondu ugienda gukura kana gukuria biashara kana kwaramia biashara yaku no nginya ukombe no nginya na no nginya advice uri twenda utara kana utariria aria marakomba uikare thi na karamu na karatathi wike mathabu maku wega wone biashara iria uraruta kana ikuhota kuriha thiri ucio either ni wa bengi kana wa microfinance kana na korwo nakomba mundu wa rera muratahu no nginya wike mathabu netha uhote gucokia mbeca ciene na tukiariria tutingiaga kwaria ndeto ciegie covid tondu covid ni kuhutitie na njira nene muno we wita mundu taga biashara ri covid icenjetie atia uri andu marakomba uri andu marakombanira kana gukoretwo na of course ni njui ni gucenjetie tondu turakiuga ti biashara kama kawaida, it's not business as usual ni maundu mariku macenjetie ona he biashara cifevetwo kana ikoretwo ikiika wega thiini wa ihinda riri ya covid. Thank you muno. COVID ni cenjetie maundu megie biashara muno na otoria murakigwa andu ingi ni mahinyirirekire muno wakora hari nginya biashara cia hingire taru biashara cia mikawa ni cia affect muno ona macukuru mamwe private ni ma affect muno ni COVID na riu acio othe ma affected tori aria othe customers aitu tutimarihitie kana tutirekete marihe mathiri mao hari mwaka mugima hari kindu gitagwo moratorium tutumaga officers aitu magathie go verify uhoro ucio korwo ari na biashara ya mukawa ni yakihingirwo kana ni yakiharaganire tugakuhe kahinda ga kuriha thiri aukorwo tiguo ri tuka write off tukiga thiri ucio ri ona ithu ni twaikira mabuku-ini maitu ta hathara na wa write off guguthiaga atia riu ni nie thiaga ngariha ngecokaniriria kuria ndirathukumite kana kuria tuthukumite mbeca tugathi tukariha thiri tondu ona ithu tukombaga bengi tugathi tugakomba bengi tukahota gukombithia yes na tiga riu kinguki gia covid gigiuka ri kaingi mundu ni aremagwo ni kuriha mbeca ni undu wa itumi tiganite ungitara mundu atia atanoya runi ni maundu mariku wagirirwo ni tukwaritie horo ni wagwo ni gwiciria uria ugakorwo kiriha runi ruru ubatie gwika kindu gitagwo budget kana business analysis ugeka ithabu ukarora indo iria kuria urasource indo kana kuria uragura ukorora ugiraga indo China ri ukeyuria kindu ki warehe tuge ni gikombe ta giki warehe ikombe icio ri ni kuona thoko na cio na thoko ri faida ya kuigana ati na ona to thoko ubatie gwika kindu gitagwo SWOT analysis strength weaknesses opportunities and threats hari biashara yo yaku yothe netha ona korwo ni urarehe ikombe umenye to urathi China ukona ikombe icio hari mundu ungi uguthie China yo ona ikombe icio na ndie raithi koguo all those threats ubatie gucika analysis netha ndukarehe indo cia mirioni imwe ucoke ukome utigwo na dead stock then biashara utanakomba mbeca nini ni ubatie gukomberia hanini na yo acio ni twitaga micro ando arimi biashara aria me haria thi pi ukambiriria locally to nginya uthie China urehe indo hamwe indo nyingi wambiriria ati biashara pana ambiriria kahora hanini netha understand thoko yaku
understand market yaku na hinya waku na market yaku na customers aku uthi ukahora kahora ni tho hote gwika ate ukoria wira na ndrona ni mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa East Africa kũrĩa mwena wa ora tutire bururi ingi ora twikite twina customers kuria kugo ũngĩringithania na ũrĩa hihi andũ moyaga ngombo biashara kana a biashara a Kenya ũngĩringithania na customers angĩ me mabũrũri mangĩ nĩ harĩ no tiganu thĩinĩ wa gũkũ gwitũ na acio me nja wa bũrũri wa Kenya kana rather East Africa a biashara a Kenya ri nĩ biashara njorua muno koguo no tuge nĩo mena ũhoti mũnene na nĩo mahotaga gũkomba mbeca nyingĩ a Kenya nĩ kuguo biashara Kenya nĩona tera ndu wega nĩ nduaga wega mũno na hihi mũndũ mũikaraga na mũndũ mũkariria angĩkeremwo nĩ kũrĩha rĩu no mũndũ angĩtuĩka nĩ default kaima na rĩu ũtuĩkaga nĩ wa ũthiaga atĩa kambuni itu ya Jijenge Credit Limited mundu angeremererwo ri ni okaga wabici wona oka kana okandika marua wabici wona oka wabici ukoiga ni uraremererwo biashara yaku ni urona ni irarehe thina kana ni urandikitwo wira ni urathirire no nginya tukuiguire tuguthikiririe na tuguthikiririe na njira nyingi muno no tukuhe moratorium kahinda ta kau gakwa gakuriha tuge mwaka umwe akorwo tukoiga ndu tuka write off akorwo tuka repackage okorwo rathukumaga urona igana rimwe kwĩ mweri ri na riu urona 50 ri tuka adjust roniru installment icio tukikabiria kurihwo na mbeca icio nini icio rathukuma kahinda kau itago change of loan installments or repackaging or restructuring okahora kuguo ugiuga mundu agoka mugaikara thi mugatuika kuiguithania ona to gwitu Jijenge ona bengi kuri wothe okombete ida ni bengi kana kundu wothe oigwa wona ni urahatirika hanini ri thie ona manager ucio umwire ni haha ri ndathukuma mbeca 10,000 na riu ni ndina 5,000 grisi thano ri kahinda gaka karundi gaka no kongererwo okorwo ndirarihaga na mwaka no kongererwo goke miaka iri netha mbeca inyihanyihe cigana na mbeca iria ndirathukuma na nĩ ngatho mũno nĩ gwĩtũtwarĩria na njĩra ya waraganu ũrĩa mũgĩkoragwo mũkĩnengereria andũ mbeca na hihi tũkĩrĩkĩrĩria no ũtũhe mawoni maku ma mũico ũtare mwĩroreri na mũndũ angĩkĩenda hihi ona gũkĩnyitanĩra na inyuĩ obici yanyu ikoragwo mwena ũrĩkũ nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩteithĩka thengi mũno mũndũ angĩenda gũkomba Jijenge namba citu cia thimu ni 0711 28 2727 0711 28 2727 na wabici citu cie Kaunda Street Nairobi nyumba itagwo Townhouse floor ya gatandatu ni kuona Jijenge Credit Limited thengi mũno nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũgĩtũcerera na mũgĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio mwega wa gũkũria biashara na nyuĩ mũrathimwo mũno na eroreri aitu marathimwo mũno nĩ ngatho Rĩu wa Kameme TV tũgĩthiĩte na mbere o wega na ngakĩhoka we nĩ wathoma ũndũ ũmwe kana merĩ megiĩ ngombo ikorwo wĩ hau na biashara yaku nĩ nini na nĩ ũraigua ta ũrenda kũmĩandandũra ta ũretigĩra twakĩrwo nĩ Peter tuĩka wa kwandĩka budget yaku no tuĩke wa gũkĩrora mahinya kana strengths na weaknesses cia biashara yaku na kanya karĩa gĩkĩrĩhoka opportunities ona competitions ciaku rĩ ũgĩtuĩke wa kũrona tũkĩanjĩrĩria hanini na makĩrĩho nĩgetha makorwo magĩkũnengereria mbeca iria ũragĩbatara kwandandũra biashara yaku na ngakũririkania tukiaria ciĩgiĩ mbeca ndĩrathiĩ na mbere na gũkũnengereria mbeca na kĩmanjĩka gĩa ciringi 100 thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria ũgũthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa M-Pesa paybill yaku wathiĩ harĩa he paybill business number ũgwĩkĩra 4048249 4048249 na wagĩthiĩ harĩa wĩkĩre mbeca ciaku account name nĩ Jaza ũtũme ciringi 100 na mũhotani akorwo agĩkĩhotanĩra mbeca cia ciringi 100 ndakũrikania ũrĩngĩ paybill nĩ 4048249 na ũgagĩtuĩka wa gũkĩhotanĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi 100 koguo kĩoya mbeca thimũ yaku na ũtuĩke wa gũkĩingĩra thĩinĩ wa
pay bill yaku naga kurike ni tugithiite na mbere o wega tukiaria ciĩgie mbia na ririkana waturora mwena wa Kameme TV Kenya ni kuria Facebook Twitter tukiri okuo naga kuririkania ati ona kwina moritu maingi Ngai ni mwihokeku ikiro-ini ciothe rekereria riothe mundu akuhurira thimu aiguage rwimbo ruru rwa Calvary rwa Njeru Thigareke gitumi kia mutharaba kirute wira tu ngoro-ini citu kwamukira Calvary ta skiza tune yaku hihinya star 811 star 144 hash star 811 star 144 hash origio hihinya star 811 star 144 hash nigetha ukoro ukigira Calvary rwa Njeru Thigareke skiza tune yaku reke tuigue thi mundu akuhurira thimu yaku ri iririraga atia gitumi kia mutharaba kirutire wira tu ngoro citu na meciria maitu na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Calvary. Nĩ ndakugeithia mũno mwĩroreri na we wendete ũini wakwa njĩtagwo Njeru Thiga na nĩ thank you mũno nĩ tondũ wa gũ-support kuma hĩndĩ ndambĩrĩirie kũina rĩu ũngĩkĩenda oro kũ-support rĩngĩ no woe rwĩmbo rũu rũtuĩke skiza yaku ũkũhihinya star 811 star 144 hash star 811 star 144 hash. Murari wa Kameme TV tugithiite na mbere o wega thiini wa BOI wa Rikiratha no mothe ni turakiaria nyingi ciegie mbeca na agakiona mugeni wakwa wa keri ni atuikite wa gugikinya na niwe George Waciuri uria niwe murugamiriri munene thiini wa Optiven Group na no mwandiki wa mafuku ni na ni muhuri biashara njorua muno makiria no hono wagikirutaga wira wa wendi mwega kana ni philanthropist na tugokorwo tukiariria uhoro wa kanya karia ge thiini wa wigithia kana opportunities iria cioho we urenda kuigithia na oho ri uigithia ucenjetie atia kuma riria covid yagiukire na thaa ici covid ihana tagi ugithira ni gukorwo gitutariria na ni gutogokorwo tugikiaraniria nake George uhoro waku ni mwega muno karibu sana asante sana ngakena gukuona na indakena kwanyu kuhana atia gwitu ni kwega Ngai ni atuigite wega na tukamucokeria ngatho ona kwina mathina ma kuri tondu no Ngai mwega ni mwihokeku tugithira mbere tutaranjiriria ambogithie mwiroreri na ugitutaririe turaririe ire kumu ni wega ritwa riakwa ni George Waciuri na ni ndageithia mwiroreri wa Kameme TV na twina gikeno tukiaraniria na inyui nigetha tuteithanie meciria tondu kwiragwo ati njira ya mundu umwe ithiagirwo gutuka na nikio twiha nigetha tuhiganie ni wega na George rira horo uyu ri kahinda kau ka mbere ni na ndigwite kuigithia ta real estate na kuigithia ta agribusiness na kuria maguta-ini nikuo gukoretwo gukiariririo kana gwatuika that is the right kuigithia ho no kuma covid yoka maundu hini mathiite magicenjagia ta tutaririe kana kanya kau kari oku thini wa kundu ku na kana uigithia ucenjetie atia ihinda-ini riria covid leke njuge kuma covid yoka maundu mamwe maingi muno ni macenjirie muno muno uigithia tondu wa mbere ni tuge ringi mundu aigithagia kana ainvestaga thini wa mawabici thirikari gikiuga mundu wothe acoke nyumba riu tutagira wira manyumba uguo mundu wothe wari na investment ya mawabici ri no amenya andu matirahota kuriha hena andu angi nao makihetwo magikira mbeca ciao thini wa rent rent thiku ciringi muno marahota kuriha rent ugakorwo kwina gathina ka uigithia no ona covid iri okuo ri kuri andu ningi magiire advantage tari mundu ri thini wa health riu no gutheka maratheka mundu rendia mask ici turekera acio no gutheka maratheka na no ku expert mara expert uguo mutino guthekana hindi yakwa gia ugwati ni gukoragwo na mawega na mauru na riu mundu uri hau uigithagia kana mundu wa biashara no nginya wiciria atiriri mwena mo ungihang'uka ri ukurora mwena uriku na nikio andu maugaga horo wa innovation kana guthundura ugathundura undu mweru ugeciria warora mara matuthirurukiirie ri niki kieru ungika tayari hana Optiven ri ria tore tuinuke tweciria atiriri riu ithi tumenyerete ku printaga agreement you know riu gutire ku print gutire wabici tukiuga undu ria tungika mwega ni guthie automation ati no hote
guthondekera agreement yaku thiini wa thimu ni ukuhota gwika micemanio thiini wa Zoom ni ukuhota kwenekarinje thiini wa Zoom na ni ukuhota ona kuruta wira wi mucii ni witagwo innovation tondu mutino uri guka ungiaga ku innovate nawe ni gukua kuaga kana biashara ikagwa na thiini wa covid ni gukoretwo na biashara ingi ciukite kana investment cirathunduka ni undu wa opportunities iria ciekuo thiini wa uria turaikara tariu muno rithu twendagia migunda ugakora andu ingi maronithia atiriri wait a minute ati kungithuka mundu era gucoka nyumba uguo nyumba iria turaka thaa ici mundu arakwira unjakire rumu ithatu na wakeka wabici no hena opportunities okay koguo ona tukiariria ngona ta nguria biashara yaku ni watwikire weka innovation na ngakiona ni mwa tigana riu ndira gukirutira wira mucire mwakoretwo mukihutio na njira ri kuigi hinda-ini riri ya covid reke njuge ta riu no amenya organization ni ikona culture andu guikara hamwe gakiaria stress igathira na riu andu maikara mucii ukona ta riu nguraga report ya thirikari ya CID ati ni andu ingi muno marenyonga suicide cases na aria marenyonga ni ati matie na association ya andu tondu waikara mucii wiki kuu lengi na family yaku kuu uhanaga ta kabuku kahingiririe thiini wa cage na mundu githuku kiuga mundu ni gregarious mundu ni wakwaria riu muyuka wabici ni mugutheka mukaria kurahana gateira ma stress macio wina magathira na riu ithu tuhana employers challenges ira twina cio muno ni ku manage andu aya tu optiven tuli andu 400 na andu ingi ni young people mundu young person ungimuiga nyumba ita kabuku kari kijini ona no aguruke ni stress uguo challenge ku thini wa employers ni ukipa andu aya kuma motivate kumahe hope ati ona covid niwe guthira na mucoke mawira-ini manyu tondu ithu tukiheana America turutagira wira nyumba no kona riu uhoro ucio no affect andu aitu no ka affect mabiashara no ka affect uigithia riu tura thiini wa mabengi ri manyumba no kwendio marendio tondu ringi kuri biashara mundu wete mortgage no riu ndirahota kuoya mbeca icio nigetha arihe bengi ukona riu nyumba yake ri ni endio na njuge ati ona kwena mathina macio ri gukire na opportunities tukinya ha opportunities ri ni opportunities irikuo cio na ni iriku hihi we beta mwana biashara ri wonete igithunduka na igateithiriria andu leke njuge muno kanya karage kuo ri uga githomo tondu githomo ukirathire online kaune kanya kamwe kanya gakeri ni ndo meka consultancy tondu kwa twega consultancy online utagutirwo githie kwa mundu wa bici no gathondeka mbeca ciaku kanya karia kangi ni andu mekaga motivation speaking kwariria andu tondu riu andu ingi ni arwaru ngoro na ngoro ici ni ndete kaundu ga kumahonia na riu kirora kinya andu mekaga metagwo artist kana andu mathekania YouTube ciao no namba irongerereka tondu wona wagia na stress ri ndugithia hande mundu uguthekagia ona ni hana George Washiri ndi YouTube yakwa yaku encourage andu etagwo George Washiri na ukona kanya kauri geku undu uria ungi ni uhoro wa online banking tariu thiku ici ni njui na Agnes nduriga guthie bengi toginya warera ini ria twaraga ndai uguo andu ICT kana muthomete ICT mena opportunities cia gwika atia cia kwendia applications ciao iria citagwo apps na magathondeka mbeca ciao na tondu ni wagweta githomo na githomo ni gituikaga ni muthithu waku utangitunywo ni mundu taisi haria turorete ri tondu covid kana ni guthira no ni tugikorwo tugikihurana nayo mundu urenda guthoma thaa ici ri ungimwariria ungimutara tondu thaa ici turorete haria hetagwo digital ni githomo kiriku gikorwo gikihuthika miaka ego kana gituike gia guteithiriria mundu ona gukikorwo na mbeca ciake leke njuge muno andu aya nini ri riu githomo na kira kirendekana muno hari kindu gitagwo social media tari gutie kambuni itarandika andu a social media tondu Richard Branson augire atiriri biashara ni yaumire mawabici tene biashara yathire online ukona andu aya nini ungikorwo ni ukota guthoma uhoro wa digital ni ukona ra digital manager digital officer automation manager tariu ni ukirorete tondu gutiri organization onero Kameme itari digital turarorerwo Facebook itari digital undu uria ungiri ni counselors tondu uria turaingiha no ria thi irathie inyihitie resources noguo stress levels ciongagirikaga ore to affect climate change noguo ndu mena mathina uguo andu meka counseling ona mena kanya andu angi na mena kanya muno Agnes nendo meka facial andu o mahindi gukanda andu mahindi acio na umena
tondu ita alternative healing na mena kanya kau na nikio tau andu amentaga ri mundu akanjuria George niko siri kuigika icio ni courses ira hot tiga ici twekaga tene cia account ni cia ihurire na biaga banki ni andu riu ko ndiko mawira mari na tugithie na mbere ngona ati covid yokari he andu na ni njue ndikana wende wa ukona gutina income ku no andu ni matinatinirio mishara na ukona watinatinio mushara mbeca ciaku na cia gukiigithia noguo igithiaga ikinyihaga kuguo na tukona rimwe ni tukoragwo tukaiga ta wigithia tari luxury no wanyita to rukari weterere gaka kamushara karaingira ri ni gatinio gucoka nduge o hau ninge njigithie hena harathi atia hau njiraga ndo atiriri kiria wina kino kone ciringi 5,000 kana 10,000 hari formula heaga andu ya kuigithia itagwo 70 10 10 10 70 10 10 10 10 ya mbere 10% ri tigugicokia kuria cia kiumire kwitagwo taithi ito ro ithuĩ kuria andu Ngai 10% ya keri ri tio gitagwo kuigithia ku investment na investment opportunity ku nyingi no uthie mkiba ugure bonds cia thirikari ikurihaga 10% no uthie sacco uige mbeca icio no uthie fixed deposit mbeca icio uige iguciaragire the other 10% ri ni insurance tondu umuthi uyu Agnes ungirwara gutiri kindu kinene ta biru tariu Agnes muno yakwa ni no WhatsApp hothera na no uri hotha na iyo 10% yofati kuiga health insurance ati ugia na mutino ni gukuriha ugia na kaundu gaku ni gukuriha riu kinya Agnes kwicire kuri andu maretwo last expense ati ungithie guikara na Abrahamu ni tuge ni wagithie na nduragithie na ihenya Agnes ndehe guti na ona mwirike ona ndirathie na ite ni kuringa insurance yo kurihira expenses yaku na ihote kuhonokia andu uhoro wa maharambe na magite kwira athikiri twatiriri kana erori aitu tafadhali ni wega uko na ka insurance kau ona ko ni personal accident cover tondu riu mathina ni maingi ona wahothia wacio uri gukuhe ngiri no ngiri ndingi guteithia no insurance gukuhe ngiri 200 ngiri 500 milioni 70% tutikigire 70 10 10 10 riu iro 70% mwirore witu thie gukuria waikiki wehumbe okay optive kuria gatanga success gardens ugure kanyamu 70 ni yago gika maundu maku gwithakaria family yaku kuriha rent na kwira gwatiriri ndukanaigithie kiria gitigarite ni wambe uigithie ucoka kiria giatigara ri nikio kuhuthira na ici wagweta 10% ri cia emergency irio hoka na ucio thoraikie insurance riu nuona 10% iyo igukitira maundu maku mothe ma risk kana mitino yothe 10% iyo na Agnes kana murori witu 10% ungimiga miaka 10 kana miaka 5 mbeca icio ni mbeca itahana mbeca mafata matikiringanaga kuguo tondu nie ngikigithia data Agnes ri hena kiria kira ni guide kana dina personal to goals twakwa na twaku tutikihananaga nigetha mundu atongoragio niki nigetha agithie kuigithia tondu mafata makwa ri na maku ri ti undu umwe mundu ethwaga haria gwikinyira harata gwikinyira wetheka muti withwathwe na andu matiganaine ona miti ya githaka ndaiganaine hai miraihu he mikuhi na harira mera tariu ntuge Agnes ungicivaga ciringi 200 muthenya wiki imwe na ngiri cigana wina 1,000 na 400 mweri wina 5,000 na 600 mwaka wina kwi 68 miaka 10 ni milioni 7 no umenye ndiraciara uko ita milioni 15 tondu nira ona gicira 10% no na maci 200 no kaingi na tukana twiriri mimi nimesota mimi na haso de hasora uguo kira wira kio mwiroro witu wa Kameme TV nikio mundu aigaga tondu wona waigithia uria ira accumulate ni akegithie urona he mbeca ni ciaingiha na una ciaingiha ri tugike investment tugike kaundu gaku ndugukiga ni ndu wa retire totaru Agnes ndartha magate kwengi ati andu muno a Kenya wona makura marathi magakua tondu matina cash flow nima gutina nduri na hinya wa kuruta wira tondu tutiyathomithirio gu save
kana kuigithia kana kuiga kamuthithu urona mundu aruta wira miaka 20 no muri atiriri ujonji wa ciuri ri umuthi ungiritaya kana wonje ri wina kamuthitho wigiire na no nyende kwira andu aitu atiriri reke tuhane andu ametagwo Asians mu Asian onogumre ha giri iyo ka 10% no arekaga fixed deposit urikoraga fegiri mbeca na kwa accumulate o igiciaraga na wakweta cia culture tondu kaingi tutigikoragwo kana unduire witu tutihinyagiriria muno kuigithia na kaingi ni wona atari mundu ena wira umwe ri ndakoragwo agetha ka njira ingi cia guthondeka mbeca no utare mundu wina akoro ena njira nyingi cia guthondeka mbia nigetha ongererie chances ciake cia uigithia kwira gwatiriri riu ungienda guikara wega nigetha ndakona mathina ukona njira mugwanja irakuhe income icio twana kigwa no tanjira atiriri nduguthira ukiruta wira ndo kuruta hari kindu itagwo atiriri 3Ds 3Ds ni atiriri wira uria wothe uraruta ukaurora ukona ni nguruta do I do it ukauga ni nguruta ugekira tiki or do I delete it kana ndigane naguo ugatigana naguo kana do I delegate ugetha andu tau no ta Optiven tuli na kambuni ta 5 kana 6 no kuri na kambuni itathiaga tariu he mwetagwo GMC Entertainment Center Gitengera iri entertainment ya ciana nene muno ngikara kinyamieri ita ndakinya ku no hena mundu ni ndelegetete mundu wa kumanage swimming pool conference facility yo yothe wathi ku no kuria nyama itagwo delegation tondu ndungikorwo handu hothe no rute wira wothe riu ona nona yo ni source imwe nima wira ndurikina gutikira gwa salary ni Optiven no hote kuga atiriri the third source ri ino tugire 10% ndumiki hari boards ya thirikari guciaragire na no thirikari ndungithia hathara gutire risk thirikari no print mbeca ni uguo gutire risk igakuheaga 10% no uthie Nairobi Stock Exchange kuria Optiven marorete tona thie turathie Nairobi Securities Exchange ugure share Optiven indo mwisho wa maka tora mbeca tonda ikingira so there are many sources no uthie gicagi uige nguku ai Agnes na wandike mundu arorage nguku umenye nguku no rarekia itumbi ni cigi 10 na icio na ithano iga nguku igana so there are many sources mundu angihota gwika nigetha nduka rore mwena omwe tondu murora mwena omwe ni ahagukaga no nginya kona tu sources tuingi ono kundu ruta wira mbeca icio ra invest leke iguciarire nikio etagwo investment ate ciringi yaku ti ya mundurume ciringi yaku ni anga ni ciaraga na ona yaciara riu no gucimairo ri guku Kameme na kaingi tari wagweta shares na stocks ri kaingi tuiguaga na nino ni mentality eho ungigwa kuigithia kana ungigwa ritwa investment na andu anini no magwiro tuonaga mabesa no tariu ni ugwetire 200 ni kaingi tutionaga uria 200 mangiciara na nduike wa kugura stocks no ni mbeca cigana nini muno ungituika wa kuigithia tuhe mwihoko mundu urarigwa atiriri ni nyonaga igana muthenya kana ciringi iri ngio muthenya nyambe njokerie thirikari ya His Excellency Uhuru ngatho tondu muno stocks ciari cia itanga nikio ndakwira hana kaundu kau ya mugathe Uhuru ri makirehe kindu gitagwo Mkiba atwinaga thimbo gaka ri no invest in board cia thirikari cia thirikari no kwendo ngiricio ithatu no ukiraga ona kagana muthenya ona 50 muthenya magathi makiakimuritaga stock on wina ngiri yaku ona 10 ri ni ukugura share cia kambuni ro kwenda no nginya kugura kambuni hana taka ni stable na tariu ni jikaga mentorship hari kindu taga George wa shirika mentorship na ndora mentor ndemeraga atiriri every month oya ngiri mwe kana igiri ikira haria ukinene miaka 3 ina you have a huge portfolio na tukiaria cia mentorship ri na ni undu nyonete kaingi cukuru tuthomaga tugathie primary ugathie high no gutiri handu tuthomithagio undu wigie mbeca if anything George na no njira muturire niguo wokire ndondio we wateire million over 5 million na kugwa magwa 15 ukianjiriria kagwa twitaciarire twaiguo ni wikata na ndio ni urakiruta wira mwega muno wa kumenta tondu kaingi ungikorwo ni twathomire horo wigie mbeca ukianjiriria na muthingire hema mahitia maingi mundu angituika wa kweherera twina itemi rinene muno ta ciari ria guthomithia tutaririe uhoro wigie mentorship ya mbeca leke njuge hau Agnes no amenya ntariu ni ngikura gutiri mundu anjirie uhoro wa kuigithia gutiri mundu anjirie uhoro wa expenses na ndari kata kamushara kwa kambere kari 3,000 ndathia uko nero vingirugarugaga ndirete 3,000 ringi
na ngiruta wira gwi miaka ina 5 itakumenya ati mundu ni gakagina na dia saveaga ndakirwo mucara ri to gwita ma boys sigagathia ndira mbeca na no njuge tuhana aciari twina responsibility ati ona mwana munini munie kuhuthira muonie mabataro ti athi supermarket ya koyaga macokoriti maria muthe akwenda mwire no wega aka ino yuma mbeca ino ika budgeting yaku tumathomithie tene na njuge ona ithuĩ entrepreneurs nĩ ingĩ mũno matoi ona kubudget mbeca kana kuhuthira mbeca kana kuigithia wona milioni yaku ri ukatuka excited wona wathie haria mungetho karabu gakwa nyuri uroga mundu wothe ni aheo ni aheo uko na riu kahinda kanini ni mbeca gutiri tu ni tukigura migunda ri ni twikaga mentorship ya andu tukamuna tokuriha milioni 10 this is how you can use the money uguo twina responsibility twana ciari gutara ciana citu twaciari arimu ona arimu masukuru mathukuru nigetha tuthomithie ciana citu tukona culture of savings Iwo matugithiete na mbere o wega kwarania guku thiini wa Kameme TV tukiri na George Wachuri agitutariria ciigi wigithi na hihi ri miekeria ekuo yukite ni undu wa COVID-19 na tungikota tia guikara kana gukia adjust kana gugithundura ideas jeru nigetha tukorwo tugigikara na andu mena besha na ngakurikania tukiaria cia bendathi na bena ukunegeria besha ciringi 100 thiini wa ikereka riri ya keri na ni njira huthu muno makiria waingira thiini wa M-Pesa yaku guthi haria he thiini wa paybill yaku wekera 40482 ugekira 49 4048249 ugacoka wetio account name ugekira Jaza wetio ciringi ugekira ciringi 100 ugagiutha rimwe ugagiutha meri kana matatu gakuririkania ringi paybill ni 4048249 account name Jaza ciringi 100 no gagikara hakuhi na thimu yaku nigetha twagituika wa kunegereria mbeca ciaku gakorwo ukiri hakuhi tugigithie na mbere tha ici gwenda twambe tukunde tumai na tuikirie o hanini twacoka thiini wa ikereka ria keri tugukorwo tukiaririria thiini wa horo wigi miekeria wigithia-ini ona tuguku gwitu bururi-ini ona nja wa bururi wa Kenya ri tutuikite akwa affect katia ni undu wa COVID-19 na turi hoga kumenyithia Farmhold Ventures Limited riu ni maragwetira Matu Town View brotici ni cia 50 by 100 na cia kilomita 5 tu kuma Matu Town thogora ni ciringi giga ya 20 na urari ha deposit ya ciringi 50 na cio icio ingi urihe o kahora kwa ihinda ria mieri 6 kwina mai kwina thitima na brotici ni njirigere na perimeter fence na gwekirwo gate ni maraheana discount kuri aria magura cash o hamwe na andu aria methini wa ciama kana grupu matwaraga andu makone brotici muthenya wa Wednesday na muthenya wa Saturday hatari na marihi na ni undu wa horo makiria no macerere kuria Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana umahorere thimu kugerera 0704 554433 kana 0703 554433 0704 5544 kana 0703 554433 Farmhold Ventures Limited guiding you to own tugigithie na mbere kana utwaragiria kuria mwena wa Facebook ni Kameme TV Kenya mwena wa Twitter no Kameme TV Kenya ndomiriri guhene 21182 na we hau mwena wa Facebook live ugakikayana na mundu uri ungi nigetha tugigithie na mbere na gukorwo tugithoma twambe tukunde tumai ni tugucoka thutha kahinda gatari kuraihu ni majitaga nonsizi wangethe tugathie haraya Kameme TV. Mwana waku ongerere ugi mathomo-ini Mwalimu Plus mena app iria irahotithia mwana waku kwigwatira maratathi ma revision live stream classes agacamania na arimũ njorua oro hamwe na report form ya kuonania uria arathie na mbere na mathomo make. Download Mwalimu Plus app thiini wa App Store na Google Play Store yaku ukihũthĩra kodi ya K24 na hau wigwatire 20% discount. Mwalimu Plus, changing the way we do education. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kiriu riu twina wabici njeru haha Penta Business Center Ruiru barabara-ini ya guthie Kamiti wenda kwigurira mabati tucerere wabici-ini citu kurigania na Shell petrol station
Otungata witu ni ugacarithitio niguo gukuhe mweke wa gwithurira mabati maria makwagiriire na thogora mubacirire. Ataramu aitu makurengagira mabati kuringana na size iria ukwenda. Watu ni kugita wicirie Penta Mabati tondu tukoragwo na mabati ma kugita nyumba yaku kiumbe ya guikara estates ona nginya nyumba nene cia makambuni na nitukuheaga warranty ya miaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondu ũrĩhaga deposit ya 50% balance ũkarĩha twakinye mabati haku nja. Nĩtũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba nĩ mabati na mabati ni Penta. Of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering, Plumbing and Pipe Fitting, ICT, Fashion and Interior Design, Aviation na kothi nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Auction ya Probox thĩinĩ wa thoko ya Haulo rĩu ĩrahingwo thutha wa wiki ĩmwe tu. Ti mweri ũmwe, nĩ wiki ĩmwe tu. Wĩgũrĩre ngari ĩno ya wĩra mũthemba wa Probox 2015 model Jumamothi ĩno ũgacĩrithia biacara yaku. Nĩ ũhũthũ, tũma ciringi 40 kũrĩ paybill 77892. Account name wandĩke kiugo ka ũrũmanĩrĩrie na bid yaku nini na ya mwanya. Bid o rĩu ũcomoke na Probox ĩno njerũ Jumamothi ĩno. Getting Go TV was the best decision James has ever made. See, finding a good place to watch football was never easy, but it was costly. Until one day, James discovered something big. Now he can finally enjoy the perks of home ground advantage. Get home ground advantage when you get Go TV. Ronaldo! Get and stay connected to Go TV to enjoy the world's biggest leagues and cup competitions this football season. Go TV. Love it. Mwiroreri wa Kameme TV tugithiete na mbere o wega guku thiini wa foire wa Rikiratha no mothe turakiaria cigie mbeca ikereka ria mbere twakiaria uhoro wigie ngombo na thaici turakiaria uhoro wa mieke ria iho hari we urenda kuigithia kana we urenda ku invest na uki-invest ta ona kuringana tukiri na o kihinda-ini giki gia covid na maundu mathiete magigicenjagia atia tukiri na George Wachuri o atutariria maundu maingi muno megie wigithia na uria ugithiete na mbere ugicenjagia George tugithie na mbere ri twi a global village kuo maundu maingi hi mangicenjia mabururi mananja kana hiyo na rate ya dollar ni matuikaga ma kuhutia wigithia guku thini wa bururi witu wa Kenya. Reke njuge hindi ciothe thini wa wigithia muno bururi wa Kenya uria kwa happen ni mabururi maria mangi Kenya we are part of that ukona tariu dollar igicenjia mundu wothe ura import akajia kurira tondu riu ni agute no riu nake mundu ura export nake agatheka na ithu tuli customer a diaspora na ithu tukona tura benefit tondu diaspora hata kugura property guku thiini wa bururi uguo gutire bururi ungikara in solitary ura depend what is happening in other countries. Yes. Na tukiaria cia wigithia ri kaingi tona tukeragia nawe hangona ni riri wagwo no gukorwo na
na mindset nduga ate na gikuyu kana uigwo ni gukorwo urora maundu mariku tondu kaingi twaga kuigithia ni undu wa guoya hihi kana kuona ta ithuĩ andu anini rucio ni rukeririra ni mindset ire kwaigwo ni gukorwo nayo. Reke njuge uhoro wa uigithia mundu abatie kuigithia kuma we munini we middle age ona githio kuririra undirire miaka iri kuriu ni tuge andu amarona mawira muna rikia thukuru 25 24 no akiona kawira gaku ndukugia ate bado ndirakinyia 30 ajia kuigithia hau na wajia kuigithia hau ukona culture ya kuinvest ori urathie kuinvest na kusave by the time uraringa miaka 35 wina gwaku wina assets ciaku wina savings ciaku tondu aingi metagirira wakinya 40 ukaja kuinena maguru no muturire kiajagia 40 tondu ri kindu life begins at 40 at 40 wajagia kurora arataku ukaigua murataku ri ena kafroti na optive na hari ya kitengela we nduri kanyamu tondu ria wena mbeca ici ri ndwecirie meciria maku ri mentality ri yari I still have more time no time gutiri so andu ria marerorera no ajie otene kuigithia otene nigetha ikinye miaka ya 45 50 ri you are stable we mundu wina kindu giaku na wanu wagweta ni udiraga ginya na andu makirija wa bururi wa Kenya nja wa itoka cia Kenya andu a diaspora ni maigithagia twariri muno makiria hihi atia mwikaga na andu acio na ona gukigithia leke njuge ithuĩ tuhana Optiven turingagiriria andu kana guthomithia andu horo wa kuinvest in wa real estate tondu mugaga ati real estate is real ni ati no nginya wethe gacigo gaku handu ugwaka nyumba yaku na riu tukake na tukarora thiini wa data cia Kenya ugakora andu a Kenya ingi muno ni marenda manyumba no matina uhoti tondu mathie gwetha facility ya loan ri makerwo mushara waku ndungikinyaniria hau ukona percentage iria nene muno maguraga gicigo kia mugunda magaka kahora na ithuĩ niguo twikaga tukagura kimugunda kinene tugekira mai tugekira mabara tukaiga security tukaiga CCTV tugekira riu twekira kinya matawa ma solar tukahanda miti riu ni tumite kuma value added plus ugathi green projects riu ona woka hau where everything is there security ekuo solar street lights ciekuo mai mekuo riu turekira kinya underground power guti kuhangima mathitima guku iguru underground ta murimo riu ona woka kuu oko ni mabara turaka double roads cia 18 meters wona oka hara kwina ageni guti ati gutito githinikireria kaburi uraiga gwakunja tugacokora mahe common areas riu andu ya diaspora package iyo ri ihana ta kura maikaraga na tutirikagiria gwikira thingo cia ihiga ni wikire picket fence taru ama ndatutaririe ni tu ruthingo ni tumiti green fence ni to picket fence taru ngithi thiini wa amaniri ino ri Kiambu wi kou no cia ruraya tondu kinyore project iyo ibangitwo gate yenyewe ni gukwariria itoko Solomonic gate ukiingira gate uguo urona undi Kenya kana ndi murimo opposite the gate hena fountain itako fountain of faith wona ukiingira ri igago sense ikaja guita tumai ntago kugeithia irakugeithia riu nuona andu aya a diaspora marenda environment teyo na tukona ni maraigithia muno na ria maraigithia muno ni gwaka mundu akagura tukamena mwako makariha na 1 year wona rikia kuriha ri taitu tugakimucenjeria agakianjia gwaka no kona andu aingi muno ni mara invest na micii aria mataroka na ihenya ri tukamekirira tenant tuli sister company tagwo PMC Estates tukamekirira tenant aria matena na hinya wa kumanage ri tukamamanagira riu tugakuhe complete solution wewe murimo ri no ciringira ingira kugo ona mundu no aigithie na kutonginya korwo na hahu anga ihi muguna anga ni ukuigwo anga nyumba ngari guthii atia tonginya korwo na hahu tawithio option tuko kwa miaka 20 we trust celebrate 20 years in business na riu ugikio na riu tumeraga urenda mwena uriku wenda Kiambu twagutwara manage wenda Kitengela twina project ira visit na UNDP ni ura tumithondekete ya ikaigana 17 tuhadite miti 3,000 city ciothe ni cia solar gutie kindu gutari maroria atiriri twindege-ini tuna kundu kwa green ina desert in Kajiado niku maroka kwirorera riu na kuri ingi muno nao maraka micii ku thiini wa Victory Gardens phase 1 2 and 3 na tukagena tondu mukenya onete nyumba ri iyo ni stable family na kuga ati mundu othe wa biashara ndukaneke biashara ni guthondeka mbeca iyo ni nguru nini muno ni itanya nini muno ika biashara nigetha uteithia andu wona wateithia andu bururi gatwika stable county gatwika stable ona Kameme gatwika stable na ngiguthikiriria ni ndaigwo kiaria muno cigi green ni wagweta picket fence ni wagweta solar ni wagweta ni mukihandite miti Kajiado ni murabacirira muno
riera kana climate change ta tutaririe horo ucio tondu ndona turathie ndiroiga ruthingo na tirwa mahiga mugaga ati thiini wa thiri turi andu bilioni 7.9 7.9 billion na the expandaga marauga another 20 years tuko tuli 12 billion na andu 12 billion ero ingi muno mahana thuraku thikura magaikara no resources itirongerereka resources ni kuga mai matirongerereka ni kuga mining ira tumainaga tu dhahabu ici wikirite itirongerereka riu turathie tuhana Optiven tuka awadi andu aria mamenyagirira kana arata athi the friends of the planet ni wetagwo sustainability goal ya planet mundu ukorwo ikuria Lake Victoria wathi gutega thamaki ri tiga gutega kinya twana tondu na ndurathie kuria ni ratumira neti iria iriricaga twana nigetha tukure we murimi ri ni wikaga organic farming kana wonaga nyanya yeruha ukahura ndawa muthi rucio kendia wona twari ari tukasava cancer riu aiko organic farmer tukakuri wadi nituwe mwaki wa manyumba nyumba wikaga gutiri kinya dirisha ni matawa guothe do you use natural lighting nigetha to save power oko ni bulb taici ri ni huthagira bulb ira save energy riu andaci tukamarora ni tukuheana iheo mweri 11 wa December tugakorwo kuria move and peak event nene muno kinya iwe ni rat sponsor event iyo ati wewe hau uguthio rurenda-ini www.optivengogreen.com www.optivengogreen.com ni kuona category ciothe no nominate kana unominatwo twina judges amwe mumite wa Ngari Mathai Foundation ariu aria ma champion ma green makarora wewe wira waku uhana atia wewe we muciri mai maku mariko kana makioro ri ni recyclaga kwina technology ya recycle mai macio ugatwirora recycle that water ukamitumira hari greening tugakuhe awards na ni event nene muno na to sponsor ndo ingi muno Kepsa me ku thiini andu UN ku thiini Strathmore Business School ni judges ni makako makirora kana uyu ni awini na nigetha twerekanije andu aitu kumenyerera resources cia thi nicio iyo ni metaga Sustainable Development Goals 2015 ati no ginya tumenyerere muhiki uyu witagwo planet twa kumenyerera Wangari Mathai wira tiriri ugia kumenyerera environment igukuringa iteke uguo haria sorry na ukoretwo kwa miaka riu ni gibao na ni mwandandukite muno ihingi iria ciari kuo ri ukianjiriria ri how evolvete atia kana mathina mathiete magicenjagia atia tondu nijo mathina maria wakindiraga na moriti moru hakindire na motha ici na oho ri ona benefits cia tha ici na tha cia hindi yo ni iri kwithitigicenjagia leke njuge hindi ciothe muhuri biashara kana muigithia akianjia biashara guko na mathina maingi muno wa mbere kuona andu gukutira wira ni wetagwo employees tondu wa mbere matikui taithi tuhana Optiven mundu kaga interview wa muria talk about yourself akauma tondu kawafika igana kioro bari kula Duruba Road riu ucio wari thina wa mbere thina wa keri ni kuona capital fegi oka yakurora oguo ri akauga uyu ndangihota kuriha ukaga thina wa gatatu ni uhoro wa thirikari tondu thirikari tari na license twanyitagwo na haha ugatorwo ni county ukahigirwo thiko igiri yari kuna hindi iyo riu mathina macio mari kuo no riu no njuge ati Optiven riu ni tu expandite muno turi andu magana mana ara marutara na Optiven na gayaga tuteithia tuka partner na mafegi magituhe facilities cia develop properties no riu kugaga ati gutiri kirima gitari mathina make oria urathi iguru noguo nao mathina maingihaga oria uri thi mathina maku ni manini no riu wage na experience ni hota kuhanda oko ni kuhanda andu ukamotivate andu aku makaruta wira oko ni figure kama ni relationship oko ni commitment ugakorwo uri mo committed nigetha nayo biashara ya ndanduke tondu kwira gwatiriri muhuri biashara ahura biashara nigetha empower kana ateithie communities tondu biashara ciothe wa mbere ni guthondeka mawira hithi tuka ngoro itu emwe ni guthondeka mawira 30,000 jobs by the year 2030 iyo ndio ngoro ya itu ya mbere 30,000 2030 twakorwo ndikira ndu 30 tukacoka gwatiriri ngoro itu ya keriri ni gwaka manyumba 300,000 300,000 homes by the year 2030 ni turongereire ngi turagithie Nairobi Securities Exchange ati mwaka wa 2041 Optiven no kwa kaunti gathuri gakuru ni kana George tugakorwo mabũrũri 20 thiini wa Africa tugakorwo DRC Congo tukorwo Rwanda tukorwo Liberia nigetha Optiven yume itige gutuika village champion twina wadi nyingi muno thiini wa Kenya ituike the African champion not George atonge nigetha tuthondeke mawira thiini wa Africa tondu Agnes kegwire thiini wa Africa andu itu ni anini na kwina mathina muno ma mawira tha ici ungithuga haha uge ni urandikana
CV ile iguka ona nukura muno shortlist no njira tiriri aya maratwirorera na ni biashara leke tuthome uria tungihota ku expand biashara citu na to mihaka tu ya Kenya leke tuthii na nja niturona andu a Nigeria meguka Kenya kuhura biashara andu South Africa meguku kuhura biashara niki kiratuma George Washuri na we mwiroreri tutirahota kinya guthii ha Rwanda kana ha suruhu suruhu arokira geithia munene witu na uratoragia riu tubati gutengera kuu riu tuhuranagiro haha Gatanga Road haha Kitengela ukona mundu ona hakiri ni nyihire urona Optiven ajia idea ri andu othe magakobia you don't need to copy tondu ina hakiri cia gwiciria idea cibatie guka wike undu mweru ni wetagwo innovation na watu ka innovative noguo nacio resources iguka uguo no njenda gu challenge andu a biashara tiga gwiciria tu owe mutimia waku na ciana ciaku that's a very small goal wicirie uria ungihota gu support communities nikio ithui anginetweka atiriri 5% ya mbeca citu tucikira foundation ni mwena foundation o mwaka tuyaga offer niere o county gutire county ya Kenya tutai na ciana ona gwitu Kieni Kieni of course hena Karundo tuna ciana 40 ni ko muci no kungi kuria Bombatha wherever gutire mwaka twa ciana tugacoka ino 5% ri ni tuli program ya physical challenge tumeyaga wheelchairs no ru demand nene mu tuna demand ya 5000 wheelchairs no tutingihota kuheana ciothe tondu nacio resource no constraint no nini na tuna program ya girls tuna cukuru 40 tuheaga sanitary pads o mweri nigetha airitu aya mathie kirathiri gutire worries ni makuhota guthoma tuna micii 15 thini wa Nairobi tuheaga irio kuma covid yanjiriria o mweri cietagwa Philomena Kayole Children Home tondu wira wa entrepreneur ni ku empower kana guteithiriria communities nigetha community nayo heta gukena ogwe urakena tondu mundu mawira tiriri life is too small if you're only feeding yourself aikoro we uragikara wi wiko gakire haku mutwere ni munini ni ngatho muno nangana gutiri haturagitiriha na ni twakire maundu maingi muno no ta tuhe kiugo gyaku kia mwisho ucoke ukire mwirori angienda gukinyitanira na nyuma maundu mamothe ona mentorship mundu agitweka wa wikuona ko we wita George na Optiven yothe ikiri nyima wow ni wega erori aitu no njuge ati inyuothe muratwirorera ringi we uri muruti wa wira kana we biashara yaku ni twi ihinda riri ni rito hanini no ndugakue ngoro hindi ciothe ukira kiroko hoya mwathani aguteithie nigetha nake Ngai ahingure mirango yaku tondu kwiragwo ati wona woria Matthew 7:7 wona woria murango ucio ni kuhingurwo na Ngai ni akuigua ungenda kuona George Washuri na unubire thini wa Facebook Facebook yakwa ni George Washuri Facebook thini wa YouTube ni njikaga inspiration kana kumiriria andu thini wa YouTube George Washuri na ungenda guthoma blog yakwa ngoragwo ndi blogger ni www.georgewashuri.com na ndi mwandiki wa mabuku ni nyandikite mabuku matatu na no mone thini wa Amazon kana uke Absa Plaza kuria 14th floor no uhote kwa ibuku riaku hau kana ungenda mentorship no nyandikire george@optiven.co.ke na ungenda ku invest Optiven twina property citiganite thini wa different counties na no utwarire thini wa 0723 400 500 0723 400 500 ni ngatho muno George ona ni gwitutia na guka guku na gututariria maundu maingi na Ngai athi na mbere na gukurathima na kumwandandura mukiruta wira ucio mwega asante thank you muno rori wa Kameme TV gakihoka no wahota gukoro ugikuwa kaundu kamwe kana Mary George gatukiongerere tukoro na njira mugwanja iria ikingiria mbeca na oho ndugagitigire kuigithia ndugakihuthire mbeca ciothe ukamba ukaigithia ugacoka ugakihuthira ici ciatigana na ni agituhe formula ya 70 10 10 10 na tugithie na mbere kunyitania nawe guku thiini wa Kameme TV na nda ukumenyithia ati Edinburgh College of Medical and Health Science Animal Health Business and Technical Studies ne thukuru wa kiri uria wi mwena wa Murang'a town wi kundu gwega kuhoreru gwa guthomera na mena library na lab cia kiri na hostel cirio kuo mena intake iria irathi na mbere na ni thiini wa kothi tiganite cia diploma na cia certificate kothi ni cio clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science, catering and accommodation, hospitality management, tourism, travel and business studies, journalism and media studies, business management, human resource management, electrical installation, hair dressing and beauty, fashion and interior design, animal health and crop production. Nigetha wike diploma in health sciences grade urafatara ni ya C plain, nigetha wike kothi cingi ufatara grade ya C minus, nigetha wike certificate courses urafatara grade ya D plain. Artisan courses ni D gucoka nathi. Fithi ni huthu na no urihe o kahora. Intake ni rathi na mbere na no umaririe kugerera 0711607607 kana umacerere mwena wa Murang'a mang'ethanire na Murang'a University kana ukimahurire thimu kugerera 0711607607
kano macerere kure mwena wa Muranga kungethanira na Muranga University Edinburgh College Breaking Barriers. Tukagithie na mbere guku thini wa Kameme TV na ngakumenyithia ona kwina muritu maigi ni kaba kwihokaga Ngai wiki tondu ni mwihokeku ikiro-ini ciothe. Rekereria riothe mundu akuhurira thimu aiguage rwimbo ruru kaba kwihoka Ngai rwa Mwangi Zakayo rugakumiriria na rugagikuhe hinya na kwamukira rwimbo ruru itasikiza tune yaku ni njira huthu muno makiri wathi thimu-ini yaku ukuhihinya *811 *46# *811 *46# o rigi *811 *46# ukakiamukira rwimbo ruru kaba kwihoka Ngai rwa Mwangi Zakayo rukirita sikiza tune yaku. Reke tuigue uria mundu ahura thimu yaku arekiguaga rwimbo ruru. Nĩ twanaiga mwĩhoko kũrĩ andũ na andũ makarega gũtũteithia, no rĩrĩa twanaiga mwĩhoko kũrĩ Ngai witũ nĩ aratuĩka ũteithio. Ũngĩenda kwĩgĩra rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza tune thĩinĩ wa thimũ yaku, rĩu nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũrathiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku ũkahihinya *811 *46#. Njokera rĩngĩ *811 *46#. Ũkagĩa na rwĩmbo rũrũ rũgatuĩka rũgambi rwaku, na wona warĩkia gwĩka ũndũ ũcio Jehova nake Ngai nĩ arĩkũrathimaga. Reri wa Kameme TV tugithiete na mbere o wega na tukiririria kuinikiriria thiini wa ikerekariri ria BOI wa Rikiratha na ni twarie ciegie mbeca uria ungikomba na uria ungikorwo ugikeigithia na tugakuga tuigithagia ni undu tondu kuigithia ni kamuthitho ka rucio na rucio rutiuikaine ona thaici gukire na covid ni wega uisave tondu tubeca tunini ugagikorwo ugikeigithia na ngigwetera cia mbeca ngakuririkania no ndiragithi na mbere na gukunengereria ciringi 100 na ni njira huthu muno makiri ungituika kwihotanira wathi thini wa M-Pesa yaku ukuingira thini wa haria paybill na wikire business number 84048249 4048249 ucoke wikire account name wikire jaza wikire mbeca ni ciringi 100 na wikire weterere kuhota mbeca ciaku ciringi 100 nguriganio ringire 4048249 account name jaza ciringi ni 100 na ukihota gukihotanira mbeca gotha rimwe gotha meri gotha matatu nigetha ukorwo ugikihotanira kimanjika giaku kia mbeca. Twanegeria mundu ciringi 60 onawe no tukunegeria ciringi 100 thini wa ikereka ria keri na ni ngatho mucia mwanya muno mwiroreri we unyitanire na ithu kumurira cikihathia thinacara ona thaa ici ngakiuga ni ngatho cia mwanya nuguthi na mbe na gutwirorera ngona kihumwa kiri ehariirie muno nigetha agitwira matura-ini guikaire atia na niĩ ngwamba gũikĩria o hanini ngure tũmaĩ nditagwo non-sizi wangethe ndũgakĩoe kũnyegenyũra mũtambo reke tũmenye matũra-inĩ maitũ maikaire atĩa nengererie kĩhumo mwaro. Katho cia mwanya thengiũ mũno makĩria nĩ twagĩthoma maũndũ maingĩ mũno makĩria maũndũ megiĩ